Maumĩrĩra ma ũthuthuria watabanĩrio mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru kaunti-inĩ ya Bungoma monanĩtie riboti cia ciana kuoha nda kaunti-inĩ ĩyo ikoretwo ikĩongerera na gĩkĩro na makĩria mwaka mũhĩtũku rĩrĩa thukuru ciahingĩtwo nĩ mũtuthũko wa COVID-19. Ũthuthuria ũyũ oho wonanĩtie atĩ riboti ici ciongererekete na gĩkĩro kumana na wagi wa gĩthomo kĩgiĩ njĩra cia gũbanga ũciari mwena ũcio. We have had children even in class 5 coming already pregnant, which is not a very good picture. We expect children below 17, 18 years to be in school, learning and not being pregnant. So what we are having as data on teenage pregnancy is only capturing those ones who are able to go in the hospital for antenatal care. But we have others who will be pregnant, they stay at home, even until the time they deliver. So we still have those numbers in the community who are not reporting to us. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo augĩte hau kabere nĩ mambĩrĩirie mũbango wa gũbundithia ciana njĩra cia gwĩthema na kuoha nda ĩndĩ kumana na mũtuthũko wa COVID-19. Mũbango ũyũ nĩ wathararire nĩ ũndũ wa ciana kũhinga thukuru, ũndũ ũrĩa wamacokirie na thutha, ĩndĩ rĩu nĩ meharĩrĩirie gũthiĩ na mbere na mathomo maya amu thukuru nĩ ihingũrĩtwo. Then when the schools closed, but when the schools reopened, there was a crash program. They didn't have time for the school-based program, but we are hoping now that they have opened again, we can access the schools, give the school-based program, give information to these students so that they don't continue getting pregnant. We have started TWG, teenage pregnancy. We have formed a committee at the county level, and we are also forming going down up to the ward level, so that we look at which interventions can we put in place to address the teenage pregnancy. And one of the interventions is to carry out school head program. Kũrerĩkana mwaka mũhĩtũku ciana itanyihire 6,000 nĩcio ciohire nda kaunti-inĩ ya Bungoma, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩrutanĩirie na njĩra nene nĩguo kũhũrana naguo. Akirekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, minista wa gĩthomo Professor George Magoha augire atĩ kaunti ya Bungoma nĩyo yatongoretie harĩ arutwo arĩa maikarĩire kĩgeranio mbere kana thutha wa ihinda rĩa kũheo ciana, ũndũ ũrĩa augire atĩ wagĩrĩire gwetherwo kĩhonia na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.